Githagathago kiria gikoretwo kuo thiini wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua kihota guthie na mbere thutha wa gicunji kimwe kia MCAs kuhagura spika wa mbunge ya kaunti iyo Ndegwa Wahome na andu-ini hake macagura MCA wa wodi ya Gaifaga Gabriel Gathure giturwa-ini kiu. Kuririkana MCAs aya matineterera kuhurirwo ngengere ya kuingira mbunge-ini wira muiganu uria mekwihariirie kuhagura Wahome ona thengia micemanio iri kuretwo igithaganio ni atongoria kaunti iyo gwethera kihonia Ndugamano ya MCAs no atongoria wa mbunge ya kaunti iyo ya Nyandarua. Muthi ajumbe mbunge ino nimona kwagiriire majagure nduike spika wa kurugamirira wa kahinda thiri ni thutha wa gukorwo Spika wa guku gwitu wa mbunge ino ni aremetwo ni kuruta wira wake na njira ria yagirire. Wakumakania ni ati MCAs aya nimekurikitie kugura nguo iria cihumbagwo ni spika undumwe na muthegi uri uhuthikaga mbunge-ini cia kaunti miharirie kunengerere spika wa mweru ari kionereria gia kumwihokira utongoria wa mbunge iyo. Spika orariho ni aratuma mbunge ino ya Nyandarua ikorwo ndiraruta wira uria yagirire tondu muthenya twagioka arenda bara na ni turakimenya wega biu ati we aragika uguo tondu ati kwaratuika ati ni aragia kindu gitagwo political mileage to hakiri gitikira arakirongorera wake rugama 2022 na ni kuragituika ati we arathia akiuga ati ni gavana waruithia bara riku waruithia bara ino no ona thengia maya mothe Ndegwa Wahome ugite ndekuenyenyio giturwa-ini giake kuna kuri mutaratara uria wagirwo ni kuhuthirwo kuhagura spika undu uria MCAs aya matanarumirira wathurwo spika na nginya gutire motion wa kuruta speaker uria wiho marehe motion tondu moy motion yona mangerehe speaker matire muruta Ndegwa. The people of Nyandarua know what I stand for. Majority of the people in this house ni moy Ndegwa Wahome arugamagirira ki matire hota kuruta gitini through process ati njagirwo ni kuikirio kura ndutu matire hota ithue mbunge uguo twathurana tuma makiria ma MCA 29 na ithue ni twathura acting speaker witu nigetha maundu ma Nyandarua eno meenderee na mbere. Agithie na mbere kuga murugamo wake muhiu iguru rigie kuhukia ungumania thiini wa kaunti iyo ni gutumire MCAs aya mamukinyukire ikinya riri gukwa kiendekithia mathuthurio. Ihoya niguo Nyandarua ihorere ni EACC uira uria mahetu na DPP na DCI moke Nyandarua andu aria corrupt me thirikari na nio marathi na mbere kufuero bara ici madiro nao na Nyandarua will settle. No twara kwa address issue ya corruption tuwe ati ni utongoria wa majority na wa chief whip na ariangi. Eo ni kindu tu gya guigiriro hau tu. Ndugamano mbunge-ini ya Nyandarua tijero kuona mweri muhituku ni kwirega gututhuka bara iguru rigie ndugamano cia kiutongoria undu uria watigire andu maiganona na nguraro njuru ari hamwe na andiki a mohoro. Maya magithiaga na mbere guku kaunti-ini ya Nairobi uria wari spika wa mbunge ya kaunti no Elachi ni acokire igoti-ini kuhena wira wake iguru rigie MCAs aria meriga kumuhagura giturwa-ini giki. Elachi ahagurirwo mweri muhituku ni makiria ma MCAs igana rimwe makiuga utongoria wake ni wa gwikirwo cuke. Gerifotera Kameme TV ritwa rakwa ni Nugari wa Kamau.